guthima hormone cikarite atia ni kuri hormonal profile ni kuri githimi kia hormones kiria githima ikauga atiriri mutumia uyu hormone ciake stigananirie uria kwagirire na kindu kia mbere kiria mundu angimenya nakio hormones ciaku stigananirie ni horo wigie githagathago ya kahinda gaku ka mweri wakoraga period ciaku kana mutumia kahinda gake ka mweri ni karagia tumathina ni mathina mariku magiaga hindi ya mutumia ena hormonal imbalance kindu kia mbere no ya kindu gitagwo amenorrhea ni kwaga kahinda gaku ka mweri na ni kuri amenorrhea igire ni kuri primary na secondary. Primary ni kuga atiriri mwiri tu ni akinya miaka 12 na riu hari akinyite ndari ona periods ni akinya miaka 16 ni akinya 20 na ndari ambiririo ona hanini ucio tu ina primary amenorrhea ucio ngi nake ni uria wina secondary amenorrhea ati ni ambiririe period hindi akwagirire ni tondu wa maundu meri matatu muturire wake ringi ni atumirie family planning karingi kumagia mwana ndagire ndarikitie kuona period ringi yotumitaga secondary amenorrhea ni kuri amenorrhea ingi ire ikoragwo itagwo lactation amenorrhea ati mundu ucio ni arongithia na hindi arongithia atumia ingi ni magukwira hindi arongithia ni ndio na kahinda gakwa ka mweri neyo ni andu hindi muturire itu kana andu hindi mari akuru ri neho makoragwo maki family planning ya tene ya thuri na atumia mwana ongithagio view hindi ya mundu arongithio view ri hormone itagwo prolactin ni gucoka nathi yongerereka na cio hormone cia mutumia hingi ciacoka nathi uguo akorwo ringi matubi make matiragia rugari na akorwo nginya kahinda gake ka mweri karaga kajoria kiuria hindi mutumia agia kana atanite mieri 3 kana hindi arongithia uguo waiga hindi ya prolactin ri kana lactation ri no henda tugaga atiriri hindi ya ura lactate hormone yaku ya prolactin yambatagira iguru ithia iguru na cio cingi ciothe cia koci uguo matubi maku magiaga na heho kana makorwo matira function na njira ugakorwo ndora ovulate ku ni kuga no chances cia kuhanda cikoragwo ci nini muno neyo yari family planning iria yekagwo tene nikio akoraga ciana nyingi citiganaga na mwaka umwe na mieri 8 na nginya miaka 2 tondu mutumia ungithimia mieri 6 kuma uhage banga wira wega na njira njega wakora ciana ciatigana na at least ukarigwo mabangaga atia miaka 2 uria mahota gwikora koyania ciana ciao iyo ni horo igi amenorrhea ewe ginayo etagwo menorrhagia ni gukorwo ati period ciaku uraciona muno kuna mutumia ukwiraga ni ndagitari kuma ria ndambeirie kuona hari haima kwaga riu ningi niko ingiha amenorrhea ni kwaga nayo menorrhagia no gukorwo ci nyingi periods yakora ci ingiha makiria urona kwenda muonaga ci heavy menses ya ugaga ati ni atumira pads maita ta matano muthenya kana pad ingimane nani na tathi ku muthenya umwe kagurenge muthenya kwina wonaga ci clots ni cinyitana tare makumburu shikauma ukona mundu ucio araona period ciake cinyitanite na ingi ciona makumburu na ingi ona ni arakuona kahinda ka mweri maita ta mana mahemo ugakora mweri ni ona thiku 3 ciambe yathira akina wiki ingi imwe ni ona ringi uguo kwina atumia maturaga na kahinda kao ka mweri ona mici mingi ni hagukite kana igathuka na tondu mutumia ni ingo ciothe akina kahinda ka mweri uguo he mathina mao kihaneka ringi ndahota gukomania na muthuru wake ndahota nyingi gukorwo ringi na rugari ucio wa muthuri na nyingi ona ni ukora hindi ingi ona kuhanda no kurigia thina tondu ukorwo ukiona kahinda muno na ngucoka ndaria kiria kingituma mundu one kahinda makiri ngucoka njoke ho kindu kiu kingi ni horo wa kindu gitagwo dysmenorrhea ni painful menses period ciaku cia koci na ruru ingi muno ati atumia marauga ni ndagitari kuma ni ndekaire tukanini ndoraga njiguaga cramps ni ona ndithia cukuru ona mwana wako ndathia cukuru na ndithia wira hindi yakwa ya period so hindi o cina ruru ingi muno mundu igua atari gutinangi ukaigua atari nda yaku iragucio na kutheinie na wakora cina ruru ingi muno na mundu ucio ni ageka atia ni aragia mathina maingi kwina ingi itagwo oligomenorrhea niku oligo from the word not enough kuga atiri tijiganu aragia ka period ku sport ona ka period kani ni ndagitari kuma ndajigwa na period yako ninyonaga ona dikira pad kwa kama ona dikira go pantrain peke yake nditumagira pad tondu ni no sport ati kuigirira tu no horocio ugathira na macio icio nicio ira tungiuga muno nicio nicio mathina ma hormonal imbalance icio mathina ma hormonal imbalance ira cigikaida gaku ka mweri ukahede niki kigicirehe ye ni tondu hormonal imbalance kure mau ni mathina maria tuona maimanaga na hormonal imbalance makire kuri atumia na ririkana no turirio horo wa arume haya niki gikosaga hormonal imbalance haya kindu kia mbere tukambiriria o icio twacigweta uguo ciri inya o imwe o yacio ikurehwo ni kindu gitikanite taru konto ucio twari horo wa menorrhagia
menorrhagia ni kuga ati urona kaida guka mweri ke karitu muno twajageria kweheria guciria uhoro wa fibroids kana uhoro wa growth ira cigia thini wa nyungu ya mutumia atumia mana kwira ni ndagitari ndanathie thibitari ngekwa ultrasound kana ngahurwo mbica na ngerwo ndina growth cikurite andu ingi maugaga ni growth hena manyamu makurite thini wa uterus yakwa na ndirerirwo ni no nginya marutu hena angi makwiraga ndagitari ni ndathire ndahurwo mbica ndelo kwina scarring kana kwina irema ku thini wa uterus yakwa kana lining yakwa ya uterus wakorwo kwina niratuma wigue ruo muno na niratuma nginya piru cia kuciume ciditu hende mundu agia fibroids ni ukora mutumia arako ndagitari fibroids ciakwa tita cia mutumia ucio ungi tondu riri ciakwa cira behave differently na mamenye fibroids ni horo muno ni horo rahutani na hormones tondu nigetha cikure ni kuga atiriri thini wa endometrium kana thini wa lining yako kana thingo ciaku cia thini cia uterus kwina kumwe kwina receptors nyingi muno kana kwirahota kuguciriria progesterone na estrogen cigatuma part imwe cia nda cianjirie gukura growth kana cianjirie kumera na cikanjiria gucitugeria ta uria mwana angikura thini wa uterus na hau ndakwiraga uhoro wa andu atumia aria maikaraga muno matari mohanda na ndie kana ni unutete atumia itu na muno airetu itu wa Gikuyu aingi magire kana kamwe tene me cukuru kana kage marekia high school kuma hau makimena athuri na makiona maundu macio timega magifanga muno na njira cio uguo urakora thaa ici mwiritu wa miaka 35 niho hau arakinya ru aranjeria gwetha kana no ka mbere kana miaka 30 ngi makona miaka 10 nginya 30 hau ni ukoraga airetu ingi mena tona tatu uguo ru thaa ici aretha kana kage ndarakona athie kwa ahurwo mbica iyo wakora ni ena fibroids kana ena growth thini wa nda tondu hormone ciake ni cikinyite handu tondu mutumia reproductive age na mutumia fertile na hormone ciake ciona wira wa kuruta kana wa gukua mwana ni gatha cigikurie cikanjeria take advantage hormone cigatuma mutumia ucio agie agia nyamu icio citagwo fibroids na ni cigiaga andu muno cigatuma mutumia ucio agie menses cia nyingi na cigatuma mutumia ucio agie na bulky stomach wakora nda ya mutumia igano wona ngi maigua menanda angi maigua ta maratha indo cirathaga ku thini angi maigua nginya dalili ciothe iria mutumia wothe aiguaga enada no cio mundu aiguaga na fibroids no cikorwo ciri imwe no cikorwo ciri igiri no cikorwo ci nyingi kana kimwe kinene kuringana ni iriku tondu ndarenda kwita hau mbere-ini ati fibroids cikoragwo ci mithemba mingi ni kuritagwo submucosa subselosa pediculated na cio na intramural icio ciothe mithemba ya fibroids kuringana na haria kurite na igana atia ucio ungi naguo uhoro ucio ungi ni uhoro wa cyst ndio ingi makuga cyst ni kindu gikuraga kana tuga ni fluid filled sacs kana no ria mundu agiaga iroruha ciure tu mai thini kana ria mundu ahiaga ni mai wakora mai thini uguo niguo cyst cikoragwo na cyst cikoragwo hari uti andu atangigia cyst thini wa mwiri mundu agia cyst thini wa gothi no agia cyst thini wa nda no agia cyst thini wa nyungu ya ciari kana nginya kore matumbi tori horo wa cyst ile citagwo ovarian cyst ni kuga ni iria ci thini wa matumbi ma mutumia kuria matumbi-ini make ri ugakorwo ati ni kuragiika kana ni kugiikite muno hormone ya mundurume ikabatira gukira hormone ya mutumia yabatira gukira ya mutumia ri tukaje ikagia kana ikadiminish kira tugaga the ovarian reserve kana haria ikumbere ya matumbi gatwika diminished no ngirora ndi kana wanona uria follicles koshi huana wanona kinyumu kiria kia sunflower kana magua ma njuki makoragwo na tulimarima twitagwo follicles no gwitumbe ya mutumia riko ri ko na gioko kena to follicles thini hindi ria hau niho matumbi maikaraga hau thini hindi ria matumbi macio magiika kana hindi ria kwagira mathina ma hormonal imbalance hindi ria the male androgen hormone ya batira he mutumia iyo twamita testosterone ici ingi ni kunyihanyiha cinyihanyihaga matumbi makahuna tari kigugu kana ta matingi makagia heho magakorwo mena kimai makagia kimai riu mutumia ucio ni rikoragwo na thina kurutaga itumbi he o mweri wakora ringi mutumia ucio kontaka idake ka mweri gagiuka kanini tikaiganu kena ruo hende yake ya ovulation gutie kindu kirauma no ni araigua pains na igua ruo gukumwena na mwena wa nda akorwo ringi ni anjiria gukoka thina etagwo hatism kana ukorwo ni aramera njwiri mutumia ni ajigutuika heli iyo na nderu ndio na kona he mundu oria kirikio kia nderu ajikuya nderu ucio tugaga atiriri ni hindi ria hormone ya mundurume yaingiha ukira hormone cia mutumia hormone ino ya mundurume ni oturamita testosterone hindi ria yabatira ri mundu ucio ajagiri kugia mauthi ma muthuri tondu otoria gukuretwo kiambiriria ni ati hormones ni chemical iria citumaga mundu ajiririe gukorwo na mauigui maria aiguaga na mitugo yake na muikanira wake na kirugamo giake
icio nicio cikontrola maundu macio mothe ugu hende mutumia hormone ni ya mundurume ambatirari atuikaga muthuri ni agiaga urume ni agiaga ucamba ni ajagiria kugia na mauthi ma muthuri ta uguo twari horo wa Hutchinson kana horo cio gukorwo njuire akajeria gukora guko na njuire maguru make magete njuire nyingi muno njuire yake kagia ihara njuire kaje guthin akagora mutumia ucio niki agite kihara njuire yake ni ramunyuka njira yake ni rathinira tagana unakora ti nyitu ria agirire na ni huthite makiria acio ni athi saruni ho njuire akora no iramunyuka kana ni ratuika muno undu ucio ngitumaga mundu ucio ahuana ni kuhinyiririka mutumia agĩa thĩna ũcio wa cyst nĩ ũkoragwo ũngĩakaneneha na ũngĩakahinyĩrĩrĩka tondũ kũringana na ũrĩa hormone cia mwĩrĩ wake ciraruta wĩra ũndũ ũcio ũngĩciĩkaga tondũ no igũ mũndũ ũcio nĩ arĩ matumbĩ make nĩ magĩa heho thibitarĩ-inĩ kaingĩ wathiĩ wĩragwo matumbĩ mena heho iyo niyo layman language ĩrĩa mutumia wĩ kuna gĩcagi gwitũ wa Njohi angĩ understand tondũ imagine ũthiĩte kwĩra mutumia werũ wĩna polycystic ovarian syndrome angĩthiĩ mũciĩ gĩthũngũ kĩu ndagĩkorwo akĩririkana ũguo ndangĩhota gũthiĩ gũtarĩrio ndagĩtarĩ akiuge no athiĩ akerwo atĩrĩrĩ wĩna matumbĩ mena heho no nĩ kuga matumbĩ-inĩ maku kwĩna cyst kana no ĩkorwo ga cyst kamwe no ko matumbĩ-inĩ merĩ yakorwo ĩmwe tũmĩtagwo ovarian cyst yakorwo ciĩ nyingĩ nĩ ĩtagwo PCOS kana polycystic ovarian syndrome mutumia ũcio agĩa thĩna wa kwaga ciana tondũ rĩrĩ matumbĩ make mena heho na nĩgetha mũndũ aconceive nĩgetha mutumia ohenda no nginya itumbĩ rĩmwe rĩmachue o mweri na ovulation yoka mbere ya kahinda gaku ka mweri uguo kairitu gakinyia miaka 11 12 13 gatiambaga kuona kahinda hau nĩ hatwaragio atĩ itumbĩ rĩoka mbere ya ngũkũ kana kwega mbere itumbĩ itumbĩ rĩrĩ rĩa mutumia nĩ mutumia ambageria ovulate atanamba kuona kahinda gake uguo hormone ciake cia estrogen ciamba kuyumbania cikaharĩrĩria mutumia ũyũ na cikaharĩrĩria nginya uterus yake tondu hena mbegu kana itumbĩ rĩthagathagathetwo harĩa rĩetereire fertilization take place fertilization take place tukagĩkĩrwo ĩtagwo conception no rĩu aiko itumbĩ rĩrĩa kuma na thĩna wa polycystic ovarian syndrome matumbĩ kama kona ũguo tiri itumbĩ rĩgũka ũguo sperm cirĩthiaga cikorera sperm cikorera fertilization ya take place mutumia ũcio kũrĩa gũkũharĩ mũndũ ũrĩa kũharĩrio nĩgetha ũhandwo mwana thĩinĩ nĩgetha akũre thingo icio cikanjĩrĩria kũmomoka hugo hĩndĩ wona kahinda gaku ka mweri aingĩ meciragia nĩ itumbĩ kũrĩa ndagĩtarĩ itumbĩ rĩakwa rĩkiuma atĩ nĩ nyona kahinda aca kĩrĩa wonaga na maitho kĩu kĩhuana red kĩu kĩhuana thakame nĩ endometrial cells nĩ endometrium thingo ciaku cia thĩinĩ cia uterus nĩcio cimomokaga cigaitĩrĩrio chemical ciĩtagwo anticoagulant ta thina nĩ wona turpentine ĩrĩa rangi nĩgetha ũtweke icio ciĩtagwo anticoagulant no chemical nacio thĩinĩ ciũtagwo nĩ hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha cinyihie hau hararĩ na citwe kure lining yaku ya uterus nĩgetha wone kahinda gaku ka mweri tondu gutire ndonohanda ndui makoragwo hĩndĩ uterus yaku we wakinya kahinda gaku hĩndĩ wona ovulate nake mwathani to nĩ arĩ njĩra nyingĩ aje gũthondeka nathari ũtũrĩa mũrĩmi athondekaga nathari gwake mũciĩ wonaga nathari yaku kamĩrĩizi hanini ũkongerera tĩri ũkongerera manyua ũkongerera kĩĩ wetereire kũhanda no rĩu nake mwathani no gwĩka thĩinĩ wa ona tumia nĩ makwĩra njigua nda yakwa ĩ bulky hĩndĩ yakwa ya ovulation njigua nda yakwa ihũrĩte hĩndĩ ihũrĩte nĩ lining yaku ihũrĩte wega yeteire nĩgetha wohenda atĩ kũngĩgĩa kana nĩgetha mbegũ ĩyo yaku nĩ ya mũndũrũme nĩ ikuona haki ya kũrĩa haũkũrĩra nĩgetha cituĩke nourished nĩgetha cikũre wega nĩgetha kũu nĩkuo njogu gũthondekerwo kũu nĩkuo kwĩna maũndũ mega mũno na mwana ũcio ahote gũkũra wega no rĩu hĩndĩ wa kuona kahinda wa gũconceive kahinda gaku gakona andũ angĩ makũnjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ akoneka kanyitanĩte kana hĩndĩ akoneka kena makũmbũrũ nĩ kuga atĩrĩrĩ lining yaku ĩno na turpentine ĩno yaku reka tũmĩte turpentine tondũ nĩ ũndũ makũnyita haya ĩno nĩ rangi ũrĩa wenda kũringia ĩno nĩ turpentine kana thina ĩrĩa ya gũtwekũra ĩno ici nĩ ciaingĩha gũkĩra thina kogero ni imbalance ya kurehe thakame ĩtuĩke tũkũmbũrũ na imbalance ya hormone ĩtwekũraga rĩu aikora atĩrĩrĩ no ta ũcũrũ ũrĩa ũngĩruga ũcũrũ waku nĩ tondũ wakorwo rĩngĩ maĩ matinaigana rĩ mũtu no aingĩha gũkĩra maĩ ũkagĩa na tũmakũmbũrũ the same case applies here atĩ mũtumia ũcio wĩna uterus yake tuge na fibroids kana ina growth lining yake nene na nene volume ya uterus yake nĩ yaneneha ũguo lining yake nĩ nene ũguo kĩrĩa kĩriuma nĩ kĩingĩ gũkĩra mũtumia ũrĩa mwanake ũtoma na fibroids na kĩrĩa ũta makũmbũrũ macio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa magĩacia mĩtagwo adenomyosis nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa uterus thĩinĩ wa endometrium nĩ kũgĩaga scarring nĩ kũgĩa irema
nituge rĩngĩ mũtumia ũcio anagĩa STI anagĩa mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ mĩrimũ yathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa uterus yake ĩgatura ironda thĩinĩ wa lining yaku ya uterus mũtumia ũcio anjagĩrĩria agagĩthiĩ thibitarĩ akĩrigitwo arigitwo irema icio citigaraga kũu thĩinĩ akagĩa na scar tissues ira tũciĩtaga adhesions icio cikũu ũguo hĩndĩ ya period yaku ĩrauma ĩndĩ kana warikana ite cia tene cia gĩcagi ũrĩa ciakoragwo ciaretha ciakorwo na ifungo ciĩkĩrĩtwo ku ifungo cikagucĩrio na thutha rĩu ũngĩimagine ũkĩheria ngothi ĩyo hau hena gĩfungo nĩ arĩgĩa na hinya kuma noguo scarring ciekaga lining-inĩ ati hau hena scarring ũgĩtua lining ĩyo ĩgĩtua kũbomoka nĩgetha ona kahinda gaku nĩ struggle mũno kana nĩ kona hinya mũno kuruta ngothi ĩyo hau nakĩo mũtumia ũkona anyita nginya nda akaina mũgu kaigua tarĩ kĩndũ kĩragucia no kaigua tarĩ mũkonyo ũratina na kũu thĩinĩ kaigua tarĩ toragucio na thĩinĩ tarĩ kũndũ kwĩna mabanga maratinangia na kũu thĩinĩ na thĩna ũcio ũthiaga ũkanyita nginya ũkaradiate nginya mũgongo ũguo aikora mũtumia akora ndagĩtarĩ kahinda ka mweri gakiuma nyonaga thakame tugiuga thakame thin thakame fresh tũtiterere kahinda gaku ka mweri rĩu ona tarĩ kũ bleed nĩ kuura ũra thakame tondũ gũkũrutanagio endometrium yauma bado nĩ kwatigana na irema maingĩ ciatigara kũu thĩinĩ ũguo nĩ ũkũ-bleed thikũ nyingĩ na nĩ ũgũkorwo na thĩna ũcio twĩtire dysmenorrhea guoya nĩ painful menses hena kĩũria kĩrorio kĩrĩa hormonal imbalance nĩ rehagwo nĩ family planning nĩyo major cause ya hormonal imbalance na nĩyo major cause ya secondary infertility ũngĩrora atumia arĩa atogwo kwĩta hau mbere-inĩ arĩa maragĩa na kana ka mbere maikara mũno matarĩ magĩa ga kerĩ kana mũtumia nĩtũtatu kana tũna enda kangĩ ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩũko kĩa hormonal imbalance na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkozete hormonal imbalance nĩ hormonal contraceptives ici nĩ hena iria tugaga nĩ long acting nĩ iria ta depo okorwo ta implanon iria mũndũ ekĩraga ciaikara thikũ nyingĩ kwĩna cia mĩeri 3 mĩaka 3 mĩaka 5 icio nĩcio kaingĩ ũrakora cikĩgia andũ mũno tondũ nacio okorwo ta steroids icio okorwo ta iria cina progesterone ũrakora nĩ ciraikara mũno cigĩkauma thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ okorwo ta hĩndĩ wathecwo cindano kana hĩndĩ wekĩrwo implant na haha ũguo ĩthiaga kũruta steroids icio cia progesterone ĩkahenia mwĩrĩ waku atĩrĩrĩ we mwĩrĩ ũyũ kuma rĩu thaa ici nĩ tũkũgitĩrĩte nĩ tũraruta estrogen progesterone ya kũigana ũguo ndũrabatara kũruta ciaku mwĩrĩ ũgatigaga kũruta ciaguo ũguo mũtumia ũcio kĩndũ kĩa mbere kĩmira kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũma sperm swim gĩkanyitana gĩgatuĩka thick ũguo sperm ndĩngĩhota gũthiĩ na njĩra njega eke fertilization ũndũ ũcio ũngĩ hormone icio citikũrutwo ũguo mũtumia ũcio ũngĩ nĩ ũkora rĩngĩ ona kahinda gake ka mweri nĩ kaga ũrakora mũtumia nĩ athecirwo cindano kana akĩheo implant akĩnina mĩaka 2 mĩaka 3 na kahinda gake ka mweri tondũ hormone ciake ciakĩte ciatuĩkire dormant ũcio ũngĩ nake nĩ ũkorwo estrogen no cingĩhe na akĩone kahinda maita maingĩ ũgakora ona kahinda rĩa gũkwĩte iretwo menorrhagia atĩ kahinda gake arakona maita maingĩ ĩyo nĩyo the major cause ya hormonal imbalance tondũ directly wa inject kana wekĩra hormone thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũguo yarehe gĩthagathago kĩa hormone ciaku nĩkĩo tohaga nda actually andũ magũrũ kũmenya atĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akohe nda nĩ gũkorwo hormone ciaku nĩ ciagiyĩko nĩ ciathiĩ ciagio matumbĩ maku nĩ magirio ovulate na njĩra njega mucus ĩrĩa yaku ya ũciari nĩ yatuĩka thickened ũguo sperm ndĩngĩhota gũswim mũtumia ũcio akaremwo nĩ kuoha nda na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ aikara na nyamũ ĩyo mĩaka 3 kana ũngĩ na mwaka ũmwe nĩ tondũ wa kahinda kau hormone ciraikarĩte citakũruta wĩra nĩ cikoragwo ciriganĩirwo nĩ gwĩcokia nomo uakora mutumia kwa daktari ndakĩrĩa kashindano yaku kana ndatũmĩrire implanoni na thaa icio na niĩ ona kahinda gako ka mweri ndionaga na ona kore ngũgĩna kuna nonaga no ndirahota kuohanda na haha nĩ haratũma atumia aingĩ moke thibitarĩ-inĩ makĩaria ũhoro wa secondary infertility na nyenda ku advice airĩtu aitu tunatũrĩtu twĩho twĩho tukira twasumĩ ndio kana watu onai Friday hwainĩ ona chemist nĩ matiũragio rĩtwa matiũragio kĩrĩa marenda athiaga arutĩte mbeca iria arafa enacio nake mũndũ akakoherwo nĩ mũndũ wa chemist to nĩ amenya kana nĩkĩ magũra Friday hwainĩ hiko ciothe na hĩndĩ ĩyo mũratũmĩra P2 gũtirĩ kĩndũ ingĩmera thaa ici dangerous na mĩtũrĩre ya andũ arĩa marenda kũhika kana arĩa makĩhiko-inĩ nĩ to P2 tu tondũ steroids cikoragwo nĩ very strong na nĩ gũkora kĩndũ kĩratũma atĩ gabegũ ka mũthuri kaingĩrire na gatinĩ ka fertilization ũngĩtũmĩra ĩyo ĩtagwo emergency pill na yagĩrĩirwo gũtũmĩka o hĩndĩ ya kwĩna emergency na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkua atĩ emergency pill mũhuko tũrathi kũmenya nĩ wĩkwo emergency na gũkũ gũtigĩge emergency ũgũbangĩte so yagĩrĩirwo gũtũmĩka hĩndĩ ya mũndũ anyitwo nĩ kĩahinya kana hĩndĩ ya gũtũmĩte mĩbira yakate watũrĩka so ndagũrwo gũtũmĩrwo hĩndĩ ĩngĩ yothe ndũngĩthiĩ ũkomani na mũndũ nyingĩ wĩcirie atĩ nĩ ũgũthiĩ gũtũmĩra P2 ũguo airĩtu nĩ ngwenda kũmaka na thaa hinda mĩa mũciĩ tondũ wega iratũmĩrwo nginya na ciana cia primary nginya cia primary matũmĩra P2 na nĩ mahĩtia manene tondũ
atumia airetu ira tuona tha cimagira kihiko-ini akora ndagitari ni na tumagira P2 tene kana tumagira family planning tene no riu tha ici ndiahota kugia mwana tondu matumia akwa nderirwo manaho nderirwo ndina fibroids nderirwo ndina hormonal imbalance uguo family planning otogwira gwetu yagu ni gutumika ni mundu githwere kiuga uzazi wa mpango family planning uguo yagu ni gutumika ni mundu wothe wikihiko-ini utakihiko ndo no ko fango uciari hormonal imbalance no cause infertility. It's a major cause ya infertility. Infertility bado mana makosaga muno iria togoretie ni kuhingana kwa mikiha ya uciari iria tumitaga bilateral tubal occlusion kana mikiha ya uciari fallopian tube mutumia akoragwo na mikiha iri wa mwena wa right na mwena wa left na wira wa mikiha yo ciko ci delivery tubes na neho conception iteka place uguo akajuria kiuria na udeithie kunyita sperm ya ingira mwiri-ini wa mutumia ri ndicendagia guthira left kana right ni kigaida kuria guthie ni okay sperm ni ingira haria thini wa cervix o haria deposit ona deposit o haha kuhe na nja ni kuri fluid ikoragwo thini wa mutumia iria iteithagiriria gukua kana guteithia ci swim ciakinya kuria cithia miena yothe kwisi guthi mwena wa left kwisi guthi mwena wa right na ntondu wa probability kwi mundu ohete wina ciana inya nagite mwena wa left tondu wa probabilities na nikio roko gwakora kwina mutumia uhiganite mikiha ahiganite omwe na ndohagada uyu ngi ni mwega no uyu na ndohagada tondu arire uni horo wa probability ati no korwo ucio higanite ri no guo chances cia kuciara ciake atia citume wohenda uguo ere togoretie uhoro wa infertility ni mikiha ya uciari na ndio kana nigugucoreire mbica ya anatomy ya mutumia matumbe akorwo ni tumbe mwena wa left na itumbe mwena wa right na ciririkagiriria matumbe o ndomwe ovulation ni probability or probabilities ndiroria tirire nigetha one kahinda ka mweri ri itumbe ni kwagaragara gutire na conception ya take place ricedaga riku maria ovary no kana ria ovary ri ngi kana ovary ni imwe korona matumbe ngi ciothe cikoragwo na matumbe no cirekererie mothe hindi imwe na no ukore imwe ne kate ni yarekereria iyo ngi ni narekereria uhoro wa delivery tubes icio no ci block na cinge block ni hokoraga gafe guka muthuri ne gathie mwena uria waka mutumia no ohenda ucoke ugienda ya mukiha kindu gitagwo ectopic pregnancy tondu mukiha kuno kuhingita hanini gafe gukare mwana gucoka so iyo ni ya mbere eridete horo wa infertility na kaige yumanaga na atumia aria mana kona infections muno ya chlamydia kana gonorrhea nicio tumaga atumia ingi meke atia matikohenda ya kere ni hormonal imbalance iria yumanite na family planning kaige muno icio ingi ni horo wa uterine fibroids kana growth na tene growth cia turashika go surgery ni thiko ci fibroids to ginyo thejwo thiko cio anywa dawa ni horo cio wake wa fibroids gathira ukonta meke ndera kwa fallopian tubes atumia cio mataro handa tondu wa meke uko na higanite thiko cio ranywa dawa within 1 to 2 months wakoro ohete tondu kwina kit etagwo fertility kit na ndio kana no meigwete ni formula developed from ino idea mareka atiriri tondu kuikaina process yo ya ithimi nene ne muno tondu ni guthie weko HSG ya kwa mikiha ni guthie weko hormonal profile ni guthie weko transvaginal ultrasound ni guthie weko ultrasound ithimi yo cina goro muno ni wakora mutumio ni ale muno kugura ni kuriha formula ino ikoretwo na dawa icio inya imwe ni ya gutigira matumbe maku me sawa iyo ni ya gutigira ko mikiha yaku ni higanite can block oko wena hormonal imbalance eka clear kana ka balance hormones oko wena infections ya PID kana cia jira ya uciari eka clear eka enhance mutumio cio weka atia mutumio cio kuhanda uguo ni it's a sure way ya gukorwo mundu ni ahanda ni henya he mundu roria atiri ni madina kana kamwe nyina wa kana kamwe ru ndagitari ge tutikahuthire family planning okay ni goragwo de anti family planning to ni joya tiriri atumia aria magora kuria clinic cia Better Health o muthenya aria moka makirira ni gukona ciana nyingi ri matiukaga uri aria mariraga ni kwaga ni aingi na kaba witagwo gicokio wi kwanyu wina kana gukira maithori maria nyonaga na atumia mayuka gwetha kana matari uguo ni very painful kwaga mwana na niho onoro ginya abortion andu abortion na family planning ne horana nacio muno tondu ariri ka utangitikira urere kana gaka gaga gutua gukira urute ukaga ciana tondu mareka abortion aigire macoka kwaga ciana thutha-ini kiuria kia mwisho kamira na nwageithio ni muthenya wa mumenyai nyarakwirorera mucie githeji ya kia mwisho kiuria mundu mutumia taruni ndina mutumia nyumba ri nyone yake behave maundu nginya kunguma na kinakiri ni hormonal imbalance heka nyamu gugutumira dio kana wakona kaka mutumia akinya miaka 40 ni akinya handu ukariwo kare mutumia na mwatwira nake kana mutumia ungi tofauti eka abehave gatiriri aje gutuika authoritative wakere ni hari kinya handu agakwishona gaciuria ciaku titatene ramwiraga anga ikona agatokugura care amwira ndagihinga kaje question ni agia authority ni agiaga independent
ni akinya hando akwa na muhitiria mureire tu hani umukuhingishanira hindu ari kaire tu kala washikite ni mutumia mugima mundu ureciria na meci mingi hegukagira haha miaka 40 to mutumia ni akinya ni amachua uri moyo wa shume na to no cio no wathira riu aiko na mutreat oru na andu ingi ni magukwira aiko na mutumia akinya miaka 40 haha ni ho riu atuika akuonagia true colors yake huana atia na aiko na mwika wega haha ni ho akuheagira gitio wakija miaka 40 to riri natuka mutumia independent natuka mutumia machua natuka mutumia ungihota na macio maundu mothe megie homo haha ni ho athuri ingi marerugira haha ni ho athuri ingi maragira nyumba wakora mutumia akiona TV na riko gutire mwaki tikuruge haha ni ho nakora nguo ciaku hari ustigire rucini ni ho wacikora hwaini kuringana na uria haria mumanetie na haria mukinyanetie thank you muno mathaa maitũ mathira ndire gwita ringi ndagitari ngecu nigetha mutugicire tondu mani maundu mutwagire uko tuikara tugiciragia mundu tu Kamau ni mathaa maitũ ni mathira mathaa maitũ ni mathiru tondu mathaa turiri ni mathaa mene yona ndio ngiuga acha ngecu tu na batu okay namba yako ya thimu murugenda kujuria kiuria namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 yes ikomi ndathi kurugita ukayore hau niho beta health ikoragwo hau Masiba na ngigicokeria ngatho muno Inoro tondu muhigitie andu muno na imagine makenda no muthi na anniversary yako ya 15 years kuma ndakigia mundu today muthi godayete tukuya wayete thank you muno na niho tukurikiria tabarĩito ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini muthenya wa muthi wona tuma na cocktail twaria na PS twaria na governor coka twaria na ndagitari nigetha tucoke tugutie moko-ini ma tabarĩra kana ma amemerekia megatu thini wa tabarĩra ya Kimuri thutha kaida gatari coho amemerekia cio megatu ne Michael Jenga na Derito Waihura ndona Derito Igera na Jenga ndona Igera asante ingiongerera undu ungi nguhitia na ndikwenda kuhitia asante Kamau thank you Kamau asante sana